ngatho cia mwanya gitawanga wa mathumuithiega ni wabare ajano ni twaingira irongorea gatatu na niho tuguka utirihera riu tucokie kiuria gikikiroria ni urafatara gwitaga andu hakuhi no guhoe uri turangira na kirira kia miti na mahuti ma mahiu meke juge ni daria au theini wa irongo riu nyuma ria mbere ndoiga uria tukoragwo twina tumathina tunini twigie muthiere tau ni tuthiete kilomita cigana ona tiagite guthie kilomita 20 igana ona ta 50 makiria kuma kuria tuikaraga na kuoguo kindu kiria kirihoteke ka theini wa maundu ma muthemba ucio to ni mega muno ni turigia na kahinda kamwe tukuoya na tuthie kundu kuria andu mangienda ona andu no maorganize nginya wenyewe me theini wa ikundi tareu na kuria gukoragwo kwina mititu minene kana kundu kwina miti miingi nigetha wona twathie twatungana theini wa miti ini iyo tukerana umaya metagwo maruru waruthiriria hau theini wa maruru mau uguo kona hena mutegenye hena mukige ura ni mutongu ucio ni mutundu wa njora kuguo tukerana twikou ucio ni ndona riu ucio ni muturanguru ni ngoretwo ngiari uhoro wa muturanguru so wona twathie theini wa githako uguo ndatira maitho uguo ngona murure kuguo kundu kuria guothe tungithie uria ni ruthiro na andu matiwe ni kuri ruthiro na ithirathiro kuguo hinda tungiona kanya andu ni mani marithie nigetha wona twatua kuheana uhoro wa mahuti mau tukerana mani ma mahiu ma mariagwo na mekagona kuguo mau ni maundu mangihotekeka angikorwo andu ni megukorwo makibangite nigetha mahote guthie kuguo ni njui ngai ni arituhe kanya ga guthie gwika uguo na nigetha tukigane ugi uyu uroka hora thayo ni uri turangira na kirira kia njohi bata wayo nguro-ini cia ngoima ya meiga ya gukurira mwene nyaga spiritually irutagwo niki kihiko-ini na ikoragwo cie cigana na ineagwo o irathimo cia ndathimi na mbara iria ciumanaga na kuhuthira ndathimi uru gäkä nä kä rä ra kä ingä må no kä haha wa mbere njohi yo nyene no tugire njohi nä kä rä ra tå rä heana kä ayo ä gä e na irångo rä a njohi ä tarä rio wega mä themba ya njohi no tå rä kä aria å horo wayo tondå kwä njohi mä themba mä ingä må no na ndä kä harä irio na nä nyandä kä te haha thä inä wa ibuku rä rä koguo nä tå kå gä a na kanya karä a tå rä thondeka twarie wega å horo wa mä themba ya njohi na koguo hau nä ho tå rä kå rana å rä a njohi ä koragwo ĩhana å ndå rä a twagirwo gå korwo tå gä kå rana nä atä gå tirä gä kå ndarä njohi ahandaga ä tarä yahandwo ä rongoreirie å kä å guo njohi iria tå korwo nacio må thenya wa må thä må gä kå ndakoragwo nacio njohi må gä kå hä ndä ciothe ahandaga njohi arongoreirie njohi ä yo yahandwo yake angä korwo nä njohi ya wathiomo nä aramenya wathiomo we å rä a arongoreirie atä nä we ahandä ra njohi ä yo rä u he kaå ndå kangä haha kario å horo wayo atä nä å ria bata wayo thä inä wa nguro ya ngoima cia meiga nguro tugire na nä wega kuga nguro nä twaririe å horo wa nguro maita merä nä twarä tie å horo wa nguro å thoni-inä thä inä wa kä rä a tå heanä te hau mbere na tå gacoka tå karia å horo wa nguro ya ngai rä u haha nä getha å ndå å yå å there twagä ire kwamba gå kå rana å horo wa wä giä nguro ä no ya ngai na hä ndä ä a tå raria å horo wa ngoima cia meiga ngoima cia meiga nä ndå ngoima cia meiga nä mbå ri iria ikoragwo ciharä rä irio igakorwo ä gä cegå yonekire kuma yaciarwo nä å ä kaine atä nä yarutire marå ri ma ngai kana marå ri makuga atä mbå ri ä yo ä karutwo igongona nä ngai ä gå ragwo nä kä rä ndä gä othe kuma kwä mwene mbå ri ä yo na ndä gå ragwo na nä wega kuga atä ngoima icio cia gå kura nä harä å rä a ngoima ä yo ä tenda gwä korwo ä hana kwa må hiano angä korwo mbå ri ä yo rå ciaro rå u nä kå ndå wathire å gä taha nä kå ndå gwathirwo taita gå gä tahwo kä rehwo rä ngä na rä ngä nä handå hagä ire cira kana nä ihu rä arä hirwo ona kana yumä te å thoni-inä rä u rå ciaro rwa mbå ri ä yo rå tingä rutwo thä inä wa ngoima icio cia meiga cia gå kurä ra ngai koguo yendagwo yume thä inä wa kä humo kä ayo yume thigino yaku
uguo ni wira warutire wona warihwo ugithie nawe ukikimigora na kuguo ndingikoo ni gutahwa ya tahirwo ndingikoo ni kuracio aracirio ndingikoo ni ihure ahiranirwo ikirihwo mburicio riu kuguo nigetha na haria ni tukwaritie uhoro wa kiagararu kiria tukwaragia uhoro wakio ati ciagararu icio ciothe ciukaga ni tondu maundu mitaratara iyo yothe turari uhoro wayo ndina rumirirwo kuguo mitaratara iria ngikoo ndina rumirirwo leo ni tukuga ati igongona riu ritingikinyanira tondu mutina rumirira uguo angikorwo ni mburi ciaracirio mburi icio cioka igiciara mburi nacio cioka ciaciara na mburi iyo igakorwo kihumo-ini kiayo kana yo nyene ni kuracio yaracirio leo hau ni hekugia kiagararu na gutiri undu ungikinyanira wigie mburi iyo undu uria tungienda kuga ni tukwaria uhoro wa njohi tondu naguo thiini wa meiga maya-ri njohi ni kuri na mwene igongona kana muruti uria twitaga niwe kigotho muthinjiri ngai uria urikorwo ati kuu gwake nikuo mburi iyo iri irara na mburi iyo ituraga ituiriirwo na ndirekagwo ihute muthenya ona umwe niguo tureita ya meiga tondu ni kindu kiigitwo mwanya kirongoreirio ngai na kuoguo hindi iria igakinya ituike ati ni yagithinjwo riu ni kuri njohi iria ikabatara uki uria uhuthikaga hindi iyo ni uki uria wi mururu uria witagwo wa mukondigo riu uki ucio wa mukondigo nigetha namo maguta ma ngoi meyo maria maumaga githuri-ini maria metagwo ma nyaruku nimo maricoka gutuika ma kurutirwo ngai na magagithaithwo na guthaitha ngai kuu nikuo gwitagwo gwacuha ngai na kuoguo uria tungiuga uhoro-ini wigie ngoima iyo no tuge njohi ihuthikaga njohi ya mwanya ya guthondekwo na uki ucio kuoguo ti uki uyu ungi wa kawaida uhuthikaga kumanagia na hau ni twaria haha na niguo urenda kumenya niki gitumaga kugie nguro thiini wa kihiko-ini naguo kihiko-ini ni kuri thenge nguma muno itagwo thenge ya kirige na thenge ya kirige ni ithinjagwo ni anake marugamiirwo ni athuri maigana ona na wona yathinjwo igacoka ikagia na githuri githuri kiu ni kio kirengagwo kanyama ona karengwo kanyama kau getagwo gagukura kau niko karianagirwo ni athuri na anake karianagirwo nyame we rianagirwo ni andu ana igakirianirwo ni anake eri me marungo me tofauti na athuri eri mari marungo tofauti athuri makoima mwena wa kwa muiritu na anake makoima mwena wa kwa mwanake na wona makirianira githuri kiria na githuri giki urikane ni githuri kiria kiwagwo iguru githuri kiria twitaga kiiru marianira uguo ni kuga ni manyua muma wa mwihitwa mbere ya ngai na riu tondu ni urenda kuria uhoro wa spirituality kana ni ki muoyo-ini undu ucio bata waguo ni kuga atia uguo ni undu umwe na ta gwikira thaeri uria twikagira signature thiini wa certificate na thiini wa magongona maria magikuo ma kimerera gutiri othoni ona umwe ungiatuikire ni wakinyanira angikorwo ndunakurwo angikorwo ndunagia na uhoro ucio wa nguro na kuoguo nguro ni yari ya bata muno tondu hau igongona riu ria gukurirwo riekwo ni ho athuri macokaga magoka hwaini makaruta igongona ati muiritu ucio ona ungiageririe kumuoha ati athutha woguo gutiri undu ungiahotekekire utuike ati ni ukumuhingica na kana ni ukumuthukia kana umuohe atuike ati ndegutuika ati wa guciara haha ni na ikoragwo cie cigana ni wega tuge nguro ni maita meri kwi nguro ikoragwo i kwa muiritu iyo ya thenge ya kirige na ni kuri nguro ikoragwo ya kwa mwanake nguo ya kwa mwanake na nguro ya kwa mwanake iyo nayo niyo itagwo ya kihato ikoragwo na thenge igiri na igacoka ikagia na ndurume imwe riu thenge iria igakirio na ikahorio na gugaitigwo na thenge iyo ingi i muoyo kuu nigetha magithie nayo na mbere kuoguo nguro ni maita meri kwi nguro ya kwa mwanake kwi nguro ya kwa muiritu na gwi nguro riu iria tukiugire ya magongona ma ngai kuoguo thiini wa uthoni wi nguro igiri nguro ya kwa mwanake na nguro iyo ingi kumanagia na hau ni mworia o kiuria kiu ni mworia ni ekuritie uhoro wa ndathimi cia irathimo cia ndathimi ndathimi ni njohi tondu ni wega athikiriria mukurane hindi ya turaria uhoro wa ndathimi turaria uhoro wake hindi ya turaria uhoro wa ndathimi tukoragwo tukiaria uhoro wa njohi na kuoguo hindi ya tukwaria uhoro wa ndathimi tukaririkana njohi ni ngayanie na o ta uria ngugite njohi iyo ni igikoragwo ikiri na mutaratara wayo na ni tugaga thiini wa uthoni ni kuri njohi iria iheagwo atumia a muhiriga ni kuri njohi iria iheagwo athuri a muhiriga ni kuri njohi ya ithe wa muiritu ni kuri njohi ya ithe wa mwanake
ni kuri njohi ya tugwita ni ya murora ucio ni muthuri wake amawiku na ni kuri na njohi iria tugitaga ni ya kuna njohi uguo njohi igakwega itumithembe wetandatu na hindi iria njohi iyo ingiaga kunengerwa aria eneo riu hau niho mbara cia ndathimi iyo urari uhoro wacio ikoragwo iho tondu wahota guthii thiini wa muci ukoreire wa muiritu uga gwake gutikwo ndwo njohi na noigua yake yuma nyanja imwe uguo ni atunya aciange othe na ni tondu wa gitumi kiu ri njohi iyo aregire gwake ri igatura inyuagwo ni njiarwa ciake nigetha aruithio mbara iria mugutwitikiria kwa muthenya wa umuthi tuthii marungo macio me matatu tutirihe kirira hau na ithe witu angigatuhe kanya ni tugathii na mbere kwenjera kirira giki kia ithe witu na ni ngatho cia mwanya.